Thikoni ni thutha wa kandarathi ya waki wa barabara ya kuma tauni ya injinia guthie thibitari-ini wa injinia kuheanwo, riu mũmbunge wa Kinangobu Kwenya Thuku oigite wikiri wa rami barabara-ini ino ni uguteithia muingi wa matura maria marigicĩirie na njira nene. Akiaria hindi ya mihang'o ino, Kwenya ni atũngĩrĩtie gukinyanĩra gwa tabarĩra ino, akiuga aikari ni manegenete kwa ihinda iraihu kumana na barabara ino gukorwo itari njega. Mureke turute wira, ni njui ni muona map iria nguonagio haria, bara icio ciothe mapite hindi ria twatindikire engineer ituike municipality o thirikari ĩyo ĩngĩ ya Uhuru akorwo ni engineer town gutingĩtuĩka ati uria ndamikorire riria mwathurire noguo ngumitiga, tondu ni njugaga ni uru muno gutura tugaga o ta uria gwatari kiambiriria niguo gutari riu gutiracenjia. Kwenya ni oritie muingi wa gicigo giki kwaga gukuo ni makombe ma uteti wa ciama na makagereka kabiru atongoria ao kuringana na wira uria mamarutĩire hindi ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Mugeka mathabu murore thutha muone uria kwari when I got into the office and now itura riri tiana gogu andu aitu tondu ni mariganagirwo tutiari na colleges on emwe, we have two, na ndirakura kuma ria kwaheanirwo wiathi gutiari na college on emwe guku thini wa Kinangobu, we have two, gutiari na rami on emwe tigeno ya gutuikania rami othe yukite hindi ria ngoretwo thini wa leadership. Ahuthiri a barabara ino ni matariirie gikeno kiao amu marorete kuhumuka mitangiko mingi iria makoretwo makigerera. Tuna polling station haha uguo na ithuĩ mũndũ ũrĩa tukahe kura ni ũrĩa tũrutĩire wĩra ũrĩa tũrona kũndũ gũkũ. Ithuĩ tũtirĩ na bata na ciama ici ciratinda cikĩrwo, tũtirĩ na bata na one term, ona tũtirĩ na bata na two term, ithuĩ twĩ na bata na wĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kinangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.